Kiganda kia Nzoia kiria kiri kaunti-ini ya Bungoma gitikoretwo gigitwarithia mihango yakio kwa ihinda ria ciumia 2 hituku kumana thina wa wagi wa igwa, thina uria kwirikanite umanite na ugaruruku wa riera uria ucungiririe wagi wa mbura ya kuigana. Ica ikuhi kambuni ino nikoretwo igitetio ni arimi kumana na kumagurira igwa cio na thogora wa thi, undu uria wacungiririe nginyagia arimi amwe kwenderia igwa kambuni ingi, guku angi magitiganiria urimi ucio kaimana. Hari mieri 6 mihituku muigana wa igwa iria higagwo ni kambuni ino wagwire na gicunjĩ kia 45 harĩ igana, kuma tani 581 nginyagia tani 319. Kiganda giki riu kĩrĩgĩrĩirwo gucokereria mihango yakio mwambĩrĩrio wa mweri wa kanana ria igwa iria ciĩ mũgũnda igakorwo ikũrĩte. Mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yagiririe ũgũri wa cukari kuma mabũrũri ma nanja itemi-inĩ rĩa gũtũgĩria kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ, no watho ũcio nĩ wacokirio gĩteanĩrio kumana na ũnyihu wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri wa Kenya ndũhotaga kwĩhũnia harĩ ũthĩi wa cukari, nĩ amu ũrutaga mũigana wa cukari tani 600,000 gũkĩringithanio na mũigana wa cukari ũrĩa ũhũthĩragwo mũigana wa tani 800,000 o mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataro wa Mwangi.